Mĩcemanio-inĩ yothe kũrĩa gũkoretwo gũkĩarĩrĩrio maũndũ megiĩ kĩronda kĩa ungumania, ruhonge rwa magoti rukoretwo rukiorotwo kuuma kona ciothe. Honge itiganite cirauga cio nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra wacio wa gũtigĩrĩra arĩa maraiya mbeca cia mũingĩ nĩ makinya igoti-inĩ, no nduma ĩgacingimanĩra kuo. Some of the frustrations which really pull us down is some of the strange orders that we receive. Other than even starting the investigation, we are stopped even before we record a statement from somebody who you know very well are stolen from Kenyans. We need to consider reviewing the bail terms in corruption cases, which ought to be commensurate with the crime and secure the deterrence effect we hope to achieve. Nĩ mĩario ta ĩno ĩcũngĩrĩirie Mucirithania munene David Maraga gũthaganio kĩgomano kĩa acirithania ikĩro itiganite gĩa kũgeria gwĩtheria maitho-inĩ ma Kenya. The judiciary leaders pledge to continue being responsive to constructive critiques and to be amenable to constructive engagement with other arms of government and stakeholders while remaining robustly independent. Acirithania aya marauga kũrĩ na makinya matacũkĩtie ma kũgeria gwĩkĩra hinya rũhonge rwa kũrũa na ungumania. 10 more magistrates have been added to the anti-corruption court with specific mandate to finalize all the pending cases. I have sat with those magistrates. We have assessed the kind of cases that we have. Some, with the cooperation of all the partners, can be finished even in three months. Ningĩ acirithania arĩa marĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũa na ungumania nĩ mekũheo mathomo ma mwanya nĩguo gũtigĩrĩra matua mao nĩ makinyanĩru. The Chief Justice has given written mandate to all magistrates in the anti-corruption court to sit beyond the normal court working hours in order to fast-track these cases. Ruhonge rũrũ rũrauga rwĩna mũbango wa kũrutaga riboti ciĩgiĩ harĩa makinyĩtie macira manene marĩa mũingĩ ũkoragwo wetereire itua rĩamo nĩguo magatiga kuoneka ta gũtarĩ ikinya maroya. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩirie igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, mũingĩ ũgĩeterera kuona kana marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ megũteithĩrĩria na njĩra o yothe mbara-inĩ ya ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.